ri umare mbere biu ri ma mwarimu tutigithia we wona aka ciana cia kuria thomithagiria ni ureketie kuriha atiriri na githe toithie turi ha tukarikia ri turenda kwaria na ndukana kwaria na ithui twera laini-ini kaithua turi arutwo aku kana turi aciari kothari mubatithie mwarimu goto we ngai ya mwarimu eherera arakwira atiriri yakwira wasemania na andu waikarania na andu na guku niguo menya andu makoma makiririirie maundu na nuwi ni undu ria fani na umakagia biu do you know ni kuri ciana itransfer nginya third term yes muciari akona tamu ya gatatu ndangihota kuriha uguo gwathie ndangika atia ndangihota kuriha na ta uringi ndaira kukiuraga mutisha ya mwana muno agikue ri no na riu agacagura ati ndikumucokia ki thukuru ucio ndikumucokia thukuru ucio na ndikumucokia thukuru wa public indu gakimurage muno no uraigwa muciuria cio akirwa atiriri akira mwalimu atiriri hata kama ni mimi tulikuwa hapa interview on Thursday last week na ni kama kuna kitu kidogo tu mwalimu ambayo haijaafikiana pale kwa ile pesa ambayo mlikuwa mmeagiza pale kuna pesa kidogo tu nimekosa lakini naona kama pengine before the end of this month nitakuwa nimepata na ndio mwalimu mwana wake wa kuingira wa transfer kwa ri horo wa mari ono ngaragia na rimu tone ngarangagia na ori ni ukuigwa they are also changing tactics ati kwenda by the way no nginyeru matwarane na mahinda uria mahana wana urakora thukuru nyingi gikwera riu ikande ciandikite haraka ta thini atiriri umbekicua no ari have 60% ya school fees tene marandikaga atiriri utire mwana ote ukuingira thukuru atarihite ki atarikitie balance ciake na akarikia school fees ya tamu iyo and aciari ni marakira makamenya AI ni iroka maira macia na irathomera magakora moirwo tene waiti ndo kegia nake wake ori wera ureciria ati agathomera ri ukora nginya maira ta mauigwa mama wakiri na ndui ni AI iraruta wira ona mawakiri magithie kindu gitagwo kire argument ciao they don't have to really go into books so much AI ni muceteire kila kindu AI ke muceteire kila kindu hau nekaiga macira maria mangi manacirwo uria manacirwo mahana tocio guku Kenya ata thibitari niguo niguo kire nyamu itagwo cyber knife cyber knife ati we ndurabatara ati kureka oko ni ndate ni gutemwo nda yothe okirudo kanya mukara kona iciko na ndagitari ni kwirorera eroragira nyamu yo gigwika iundu ati wina thina appendix yaku ni njioru homa iciko wira munene wa ndagitari ni kumenya appendix ina problem arathie haria macini ni computer ini akandika remove appendix na nyamu ndingihitie kuruta ini agigitema moiki onge na ndekirigana one kahiyo theinie na ndirakurithia thakame muno na ndiretia baba no nginya irua aga kiin circumcise this boy athuria na kanitha icuĩra ũcio wahota kũra tuthiĩte oigua ati athuri makendera guko ate twena irua athuri akiama mena irua urigua wakwa ni ndarathie kwa athuri ndiramutuma cyber ayo na matiraigua undu maroka maria thondeke urathie gukini computer circumcise this boy oguo tu yambo ekaruithia and you remove your trousers but things are changing maundu marathie macenjetie muthuri mambo iraendelea ikibadilika na kwa no menye atiriri few dijo cia cenjia ri maundu maitu no maingi no nginya meke atia macenjie mweterie wa bia no nginya weke atia ucenjie tondu riu urario horo wa either ni urario horo wa taru ngirora the advent of even of social media ethiete ciruri irite the conventional media kahora nginya advertisement na ndoe ithia riu ciekete atia ithiaga irite no anyita mundu ngirarehire wira gukwanirire ri athondekithie anirire auge ni arendia thimu kana arendia migunda ukaigua nengera karango kana mutumia uria wari wake ni AI na
Kondu arona matokeo hau. I'm telling you. Yes. These are things that are really changing. Most. No menya riu ri nake mwarimu ri. No kinya ikare akimenyaga aciari riu ara ndiru nao ri. Ndio mena mathina mangi maingi muno. Yes. Maingi beyond. Muciari ucio ringi timurihe. Muciari ucio mbeca ciake itiraigana. Biacara ndirathie wega. Ni mundu tengeranitie na thirikari na magoti. Ndarari thibitari ndanarihirwo cha. Iyo ndu cia muthemba ucio ni cia ra conteri nacio. Na riu ena mwana. We thukuru. Na ena balance ya school fees. Na hindi iria agiaga mwana ucio ri. Gutire muraika wa mwariirie. Asa. Amwire atiriri ni gukage ihinda rigakora inene muno. Botiga na mwana uriku. Uyu. Botiga na mwana uyu. Ndio maundu magakorwo me maingi. Yes. So things are slowly changing na maundu makathii marehete thina. Let me tell you. Na ne auto way ho which is happening. Aria na marigitari ona aria me mathibitari ma uigwa ma private. They tell you. Yes. Ni megukwira. Makwire mundu akwira kuria tiga no ithu riu agikuyu turatindanira muno ri. Andu aya angĩ nĩmaregete ũhoro ũcio. Yes. Nĩ wakua thibitarĩ wĩna mbirũ ũria gũkĩnya atara kũrĩa kũngĩ. Wĩna mbirũ nĩ kata nĩ ya mbeca cigana? Ya milioni 2. Wĩna ngarĩa kaiga nĩ meke ũrĩa mekwenda nake. Mwĩrĩ ndatwara ndakĩgũra mwĩrĩ wa gwĩka atĩa. Ndĩrabatara nake muoyo. Nĩguo kwamera batara nake iwe mũkuũ rĩ. Nĩ maikare nake. Maikare nake arangagĩre kũu. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Those things are changing. Mathĩna marĩa mekuo too much. Yes. Too much. Alafu ona aciari arĩa mathomithĩtie aya mena ciana wĩna mwana wĩ kĩndũ grade 6 nginya gũthiĩ 7 9. Yes. Ũgacoka ũgakorwo hena ũngĩ umĩte form 4 na arĩ kana akarĩkia college. Yes. No nginya kothi ĩrĩa athomeire arĩ oro hau mũciĩ ndarĩ wĩra onete. Nginya ũkaga motivation ya gũtũma atĩ ũthiĩ ũgakombe mbeca nĩgetha ũyũ acoke thukuru. Ta wĩũrie tondũ rĩu rĩ wĩna mwana wĩ mũciĩ kana ona rĩngĩ ciana ta igĩrĩ. Ona nĩ umĩte nginya university. Nĩ umĩte university ndarĩ wĩra onete. Haya wĩna ũngĩ nake wetereire rĩu ningĩ gũtonya university. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio na wĩna ũyũ. Ũyũ wĩ nake rĩu e grade 7. Na mwarimũ arathiĩ gũkwĩra atĩ weherera inini atĩ okorwo wĩna balance. Ona mũgĩthiĩ ũguo mũnyitĩte guoko ũgĩthiĩ ũkiuga Devo Isaraya. Agĩkorwo no ũyũ no ni. Devo Isaraya. Ũnyitĩte guoko no nĩ ngoro-inĩ ũraiga. Tondũ ngĩkĩra mwana. Ndũkĩmwĩra ũguo no ndĩrakira ũngiuga Devo Isaraya. Ũũ ndagĩaga wa kĩngai. Tũcoke tũrore naku. Tũgĩke atĩa? Arimũ matũkirĩrĩrie. Biũ. Na ona arĩa macokaga kũhũra thimũ gũkiuga atĩ mwana nĩ magũcokaga ũmũthĩ rĩ. Nĩndagũtũmĩire nginya fee statement na ndũrĩ wauga. Ndũrĩ wauga. Na nĩndagũtũmĩire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrega kuuga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kuuga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kuuga. Yes. Nĩ ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ tũthinĩkanire. Tondũ maũndũ rĩu nĩ makĩingĩhire. Things are tũtirarĩa tũkahũna. Nginya ona yani ona you know na nikio bũrũri wa Kenya ũrerirwo atĩ wĩigana rĩake gatagatĩ ka mabũrũri marĩa mathimĩtwo marĩa andũ arĩa akenu. No twĩna gũkũ tũkĩrĩtwo nĩ nginya cumari. Ũkena. Index. Cumari matũhĩtũkire tene. Ona nduthũki ciao. Matũhĩtũkire tene. No rĩu Kenya nĩkĩ kĩngĩgũkenia mũthuri? Ũtirĩ. Wehogora na gũkũ. Ukaigua hena makuti karaheo milioni 20 ciaca. Macio makarĩa. Makarĩa. We ũkĩhũgũra gũkũ kaigua maguta nĩ mongererwo. Ũgacoka ũkaigua werĩ. We mamu wanyu ndanarĩhĩrwo. Yes. Ndanarĩhĩrwo. Ũkaigua kũndũ kwena kũ agaciathiĩ. Ngano ingĩ ũtaramenya nĩ ona irauma nakũ. Story ũtangĩhota ku understand. You cannot be happy. Wacoka wakinya mũciĩ arĩa mũikaranagia nao onao nao nĩ gũkũrĩgarigia mbirũ itahana matinoka na gĩkeno koguo matingĩkũhe gĩkeno. Yes. Rĩu nguona rĩu kĩũndũ gĩgĩathiĩ gĩtwaranĩtio ũguo ona he hĩndĩ nderĩtwo nĩ mwarimũ ũngĩ na ndikũgweta rĩtwa rĩake tondũ agĩkoragwo kĩrĩa nĩ mũndũ ũkĩrĩ tũngĩmeta kĩ principal somewhere anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ahorahorire tondũ ena gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a rĩ akĩrũgamĩrĩra thukuru ũmwe na kũu rĩ he mũciari wokire wa mũthuri nakĩo mũciari ũcio ndarĩ oka rĩngĩ mwana atũrĩte we okaga thukuru agĩũka thukuru akĩrĩhaga ndarĩ na thĩna koguo ndabatara kuona mũciari gũtinda agĩtwarwo nĩ mũciari tondũ maũndũ make mothe mekiri nĩ arĩkĩtie no mũciari ũcio atĩ nĩ okire hĩndĩ ĩmwe agĩkora mwarimũ akiuga arenda kwaria na mwarimũ mũnene agĩgĩikario thĩ
ekera mwarimu munene nie nendie njitagwo Ng'ania na nendie ithe wa mwana Ng'ania wanyita pleasure meeting you na ikimwira riu ri rita riri uri nigwenda urore nyamu ciakwa wega kana ndacererwo kana mwana uri waingata undorere mwarimu akiwa ko ni mwana kecio na ndimui akimwira tha ici ndirihite ona thumuni ona kana ndururu ndire kindu ndihite na akimwira ona tigiti ri niguo komba tweka atia twakomba mwarimu ucio akimwira atiriri akira muciuria cia atiriri gutingikihoteka riu gutondu menya atiri mwana uyu riu ekwambia kuria irio ciene aririhagirwo school fees ndi kana arimu maririhagwo na mbia ciake thitima mene mai mene ati muciuria cia kirugama kimuria atiri tareke nguria atiriri tamu uyu engi gwi ciana waingatire he ciana waingatire tamu uyu engi kimwira ni kuri twaingatire kimuria riu ri wa maingatire muthenya ucio mokire kana wa maingatire marike guthoma magithoma kimera mathie makagire mbia kimera ni mambire guthoma kimera acio magithomaga na mbia ciakwa acio ni hinda ringi riu nani ri akera wakwa mahana ta marambisa na ati muciuria cio akirugama ati akimwira ati mwarimu rui ni huraga andu ndi bisana muno na ndiendaga kugio ndi huraga andu mwari ndikiuma kuria ndaima njuke ngwihoe ucoke ugambia kundehera thiori ciaku guku itari maguru ringi kuhureire thimu ni hura ithake mani kireka mwana ke atia ke mwana athome no gukiuga atiriri ugetha kanyamu ara cikuonekera urehe na ndareire no sometimes tikwenda it is human na angikorwo mundu ni aroka na akearia ri akorwo ni pathological metal pathological aya ri aya kuga ni ngarehe by next week tamu igathira ri no akorwo ni mwarimu muciari oka earia ri ni kwearia rearia gutire kundu kwega niguo ucoke riu ndungimenya ni naku werutanirie nake wiurage uguo ukiugaga ati niwe utheri waku wa rucio acoka ukaigua ni arikia ni ona wira ndanona wira uria thomeire ena thumbi ena ndui na ngwira nginya riu mawira manginya morigitani makiagaga yes magaga mawira mothe urathimo nginya mawira marimu ati mundu aumite ni fresh kuma university ndagiona arorio ati ena experience ya miaka igana athia akoria thukuru ici ciake citagwo ciake cia private kana ukona headmaster theka kamule no ulikuwa unatoka bali ama uko hii area nimetoka bali kidogo naishi home ni Thika hapa hatuajiriagi watu ambao wanatoka bali but unajua naweza hamia anywhere close na naona kuna shopping center iko hapa si uhame kwanza alafu kuja tuongelee kazi hama kwanza ukuje tuongelee kazi na niwe ni graduate agathi akero ati no arehirwo 15,000 mwezi nditikare wa bana bembere orega rero na bembere diki baka hota kwariria na kambio na 10 ala mugwanja you can imagine graduate uthomithetie bwana nginya mwathire gukungwira thumbi ona gikuhuragira mami wira ore ndirona no wa 8,000 ndukio acio murio wambe ukenyitirire tu tondu nona no ikarete jam mwaka umwe na nuthu riu kou ni kuihuraga oile gukua tu asante.